52.5. Muingi kuma matora-ini matiganite ni magite na mweke wa guthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ na guthimwo niguo kurora murimu wa kansa ngũrani mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thibitarĩ wa Pale Nyahururu muoroto-inĩ wa guteithia andũ kũmenya na gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ Duke Mogaka aroiga nĩ mahotete gũthũrima kansa ya mara, mũthiori, nyondo na nyũngũ ya mwana kũrĩa atũgĩrĩtie arũme nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kũnyita mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩ wega tũngĩikara thĩ twarie ũhoro wa kansa, twarie ũhoro wa science, twarie ũhoro wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka aigua atĩa, tondũ maya nĩ maũndũ ithuĩ ta healthcare professionals tũĩ no mũingĩ rĩmwe ndũĩ. Koguo nĩ wega tũngĩkorwo na more awareness forums niguo tuhote gushare information ino. Ndagĩtarĩ Duke Mogaka aroiga nĩ mahotete gũthũrima kansa ya mara, mũthiori na nyondo na ya nyũngũ ya mwana kũrĩa atũgĩrĩtie arũme nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Screenaga prostate, breast, nyondo na also kansa ya tumia ya cervix. Umuthi ni twahota kuona andu aingĩ mũno mokite gwĩkwo screening, especially athuri ni moka aingĩ mũno, twamarora mũthiori, twamarora testis na any other cancers mũthuri angĩgĩa ona ya nyondo. Mogaka na ndagĩtarĩ Priscilla Maina nĩ matarĩirie na kuga thutha wa gũtabania ithimi ngũrani makũranĩte harĩ bata mũingĩ kũhĩmbĩria ũthũrimi wa mĩĩrĩ yao mahinda kwa mahinda. Ku advice against zile vitu wanaweza jiepusha nazo kwa haya masuala ya kansa. Si lazima kwamba unakuja screening lazima ukue mgonjwa ama kwamba unaogopea kwamba unaweza kupatikana na ugonjwa. Thibitarĩ wa Pale Nyahururu ũkoretwo ũgĩtema itemi inene kũgerera gũtabania mĩhang'o ya motungata matarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa ũteithagia mũingĩ wa mwena ũyũ na njĩra nene. Ndagĩtarĩ Priscilla agĩtarĩria bata wa ũnyitanĩri wa mathibitarĩ kĩũmbe, makanitha oro hamwe na ikundi itiganĩte harĩ mĩhang'o ya kũrũa na mũrimũ wa kansa. Tutinoka gũkũ mĩinĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrwara atĩ ndĩna ũgonjwa fulani watũma njũke, no nĩ tũkire nĩgetha mũndũ ekĩrwo ithimi iria ithimaga mũndũ iria cionanagia kana mwĩrĩ waku nĩ ũraruta wĩra wega. Arĩa magunĩkĩte na motungata maya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ rĩrĩa arũme mahinyĩrĩirio kũgĩa na mahinda ma kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Pale Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.